Ngakugeithia muno mwiroreri wakwa wa gukwa Mumbiza TV. Nie njitagwo Mumbi Wachira na muthenya wa umuthi ndikire barabara-ini nene ya Thika Road na ndenda ngorwo ngiaraniria na mundu gwitwo Reverend Joshua Official. Ni tukoretwo tukimuona irabu-ini tukamuona na aini a mugithi na muthenya wa umuthi ari haha anyitite Bible. Ndenda kumenya hihi niki gitumite akorwo aikarite haha thi anyitite Bible na otogwo nakiona ni handu hairigire wega gukirikana egukorwo haha mathaa maiganona no reke tu confirm nake itanathi muno abo tugeithie mwiroreri wa Mumbi TV ndakugeithia uhoro waku nie ndi mwega muno Mumbi witu mwathani agocwo muno ameni ona ndi muhonoku ona we muhonoku thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo honokete no ngwĩciria andũ honokete kũrĩa gwa kũhĩngĩcwo itigwo aca ndĩ muhonoku na honokire kanitha wa Full Gospel thengiũ niĩ nani njĩtagwo Reverend Joshua kana mũtungatĩri wa andũ othe kana mũtungatĩri wa arebi aini a secular kana andũ arĩa mateirwo na arĩa mathinekanirwo na makĩoneka ta atarĩ a bata ta marĩhia mũno gũkĩra arĩa angĩ ndĩrakuona haha nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha ndina kindu gitagwo Bible challenge ni njukite gwika challenge ya Biblia na nigetha njike Bible challenge ri ni tondu ni ndirenda uhoro uyu ukinyire andu aingi ta uria kwahoteka tondu andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo ndimere atiriri withomere Biblia umenye ma ukona Ngai uguo niguo ingimera na ni ndirenda andu mataukwo kuhonoka niki tondu according na andu aingi meciragia atiriri kuhonoka ni guthie kanitha kana andu aingi magecira kuhonoka ti guthie kanitha ati wona mundu agithikira buini ri ci mundu ucio ti muhonoku koguo in short Reverend Joshua wina challenge ya kunyita Bible ndina challenge ya kunyita Biblia mathaa 30 itekumirekia itekuria kana kunywa ona kana kuma njikarite na nyambiriire rucini thaa 3 ngarikia rucio thaa 9 cia hwaini koguo gukorwo gikoma haha in short ndigukorwo ngikoma gukorwo njikarite thi o haha yani ugurara haha na nikio ndiriga atiriri ona arebi othe aria manyua aria matari thina wa nduma moke tuikare haha ni tugwakirio mwaki na security sawa tondu ngurara haha uguo no moke manyure haha manjikarie tondu thabari ya mundu mwethi agirwo gutuka aya no moke manyure njohi haha no moke manyure haha ngire mutungatiri wao ningi kunywa njohi atakiri uru njohi yambire guthondekwo ni Jesu na niho njiraga andu atiriri korwo njohi ni njurure Jesu angiagarurire mai matuike curu kana cai no agarurire mai magituika njohi uguo no amahingurire murango wa kunyuaga koguo kunywa ti mehia although ni ndinyuaga na ngwĩciria nikio njukite nigetha nie ndimatungatagire uria Ngai we mwene ekwenda tondu gutiri kindu kia bata Mumbi ta gwikaga undu uria we uragukenia na kuthondeka ngwataniro yaku na Ngai no gutiri kindu kiruo ta kuthondeka ngwataniro yaku na mutungatiri miaka yaku yothe uture kanitha-ini ugacoka wage muoyo ni kaba ungikenia kaba ungithii wikenere mundu wa Ngai na ari ugakiuma na kindu eni wow tukirikiria ni ndirakoretwo nguonete irabu-ini ngakuona na aini matiganite hihi kaundu gaka ga gukorwo ni ukwenda guthie gucerera irabu-ini kambiriirie ri kana wakaiguithikirie atia thiini waku ni ungiuka gwakwa ri ni ugukora nguo ino ni ya pastor ni ndingi ya reverend na riria ndona kanitha ni kuri na maundu maingi ndatiga guthie kanitha ri ndaikarire nyumba uguo nguo ici ri ndaikarire nacio ni o rucini ndokera ngaciona o hwaini ngithie ndacoka ngaciona ngiuria Ngai kiuria ngimuria atiriri mwathani kungikorwo nama niwe wanjitire ri wanjitikiria atia njikare uguo njage kuhuthira nguo ici na nima nicio tungata kana nicio thinjiri nigetha ngutungatagire njira wangikorwo ni wanjitire ukwenda atia hau niho mwathani aheire idea we mwene we niwe waheire idea ya kunduma kuri andu acio uguo ni utungata wakwa nduri kanitha-ini wikore andu icio ona to irabu-ini ona nona ndarikia kwa ofisi to muthenya wa rucio riu ni mukunyona kundu kuingi muno ni mukumaka tondu kuria gwiciragio nikuo kwa ngoma kuu nikuo mugukorwo mukinyona ngithie kuhungura na kwira andu uhoro wa ma wow he rege aria magikumenyeire irabu-ini umere wi haha no korwo gituhe namba ya thimu andu aria mukoretwo mukinyona ngithie irabu-ini ndi haha handu hetagwo China Square na ndi mukenu ni tondu no ndirona arata akwa magiuka kundora na ni haha ri ni ndiraweroka kila mtu except mundu wa guka kundara ucio ndirenda mundu wa guka kundara ndikwenda
ngwenda mundu wa guka kunyitania na uria ndireka na wakorwo we ni urona ti wega we ndugatinde ugiuka no uria mekuona ni wega ri no moke haha manyuire gacohi kao haha makie kamwaki turare haha tugiteretanga na rucio tutinde wona twarikia rucio thaa 9 no kuinuka ngainuka ndithambe tuingire midnight ndimahe uhoro makiria nigetha makurane na mataukwo guthoma Biblia na mamenye ma. Yes. Watira ukamurirwo rucio midnight. No gakwamura. Point of correction ndimwamure na ngaitiririo maguta. Uguo ndigakorwo ngiamurwo ni ko office yetu na ko office yetu ri ni kuitarenda kwira andu ni atia ngeko nigetha enyewe moke meke atia magoka muone arevi maki office yetu mutungatiri ri ni atia mekaga. Yes. Koguo ti mutungatiri mwenzako wa ko office yetu. Aca gutire na gutirabatarania tondu mutungatiri ungiga mundu wa kanitha ni tukamuhinga akona ta turehia kana tureka uru uguo reke ikare kanitha ahonokete. Kiuria kia mwico ndukoretwo hihi ringi ukigena bara na atungatiria yangi kuona wina nguo ici na ringi mundu ni arithie ningi kanitha akore mutungatiri ningi urahura irabu ario na nguo ici? Ndungioria kana ndikoretwo ungiranjuria bara mutungatiri igukinyetie ha tondu numetio wega muno na njuge no uyu ndireka wambere ni wabatara mundu wina Ngai na ni wabatara mundu wina ngoro nene na mundu utuite itua tondu haha korwo ni kugeria haha unabatira gukorwo ndi gicagi kundu itaroneka na kundu itaramenyeka ni uria ngoretwo ngiamukira threats ni uria ngoretwo ngiticirwo ngarumwo ngageko angi makanjira mahe thikũ 6 ngue riu ni ona ndirakihoya Ngai muno ona mutwe ndukandure tondu ingiturwo ni mutwe kana tuthie handu na mundu wakwa hutio kana nie hutio gugutuika ni Ngai urerihiria uguo ndira Ngai tu angitire na maprove ati nie ndi right na uria ndireka. Yeah. Yes, gwiciria mwiroreri wakwa tugukorwo tukirikiria hau ni wagikorwo kiigwa mundu gwitwo Reverend Joshua gitumi giake kinene gia gukorwo akenda kunyita Bible ni akorwo akira andu aingi muno mende gwithomera Bible na oho matikahingicagwo githitugo wanjira mundu eitikie matige kuhingicwo Biblia no nangikorwo nduri neno thimu-ini yaku download Biblia withomere Biblia umenye ma ukona Ngai ndugetikira kuhingicwo ene we ona wetikira kuhingicwo ri Ngai ni athuire irimo wetua kirimo we umenye Ngai ndakwendete Ngai ni athuire irimo mumbi Ngai ndagwo andu aria mari ucamba nio makorwo mari hakuhi muno na Ngai. Ngai akenagio muno ni mundu uria wi ucamba na mundu uria utaraigua guoya na mundu urahuthira hakiri ciothe ithano iria heirwo ni Ngai. Ngai akihe mundu hakiri ithano ni amenyaga ene cia wira uri. Ni uri mutumia? Ni ndi family na ona no wega wanjuria kiuria kiu njugira atiriri andu ni matige kuingirira family yakwa matige gukirira mami na ciana ira tuciaranirwo na matige gutira makimagia tio mareka uguo ni nie uguo akorwo ni murenda bara kana kuingirira nyingirirai ari nie tiganai na andu acio angi tiganai na. Yes, tukuregeria hau mwiroreri wakwa tumana mundu gwitwo Reverend Joshua na gukorwo haha nginyanagia muthenya wa rucio mathaa ma thaa 9 koguo we ukiri na witikio ta wake kuria ndu mendete mundu tawe ta mundu gwitwo DPP ni ndiramenya we no utuike mutungatiri wake no uke haha mutere tange no korwo kimuikaria na ngakwira ati muthenya wa rucio akirikiriria ni tugakorwo tugiuka haha na oho tukorwo tugikuonia igongona rirathie na mbere akuria kundu gugwitwo midnight. Mutungatiri tuhe namba ya thimu nigetha mundu akenda guku. Namba yakwa ni 0795 203 103 no ndukahure thaa ici tondu thaa ici ndire na thimu ngakorwo na thimu kuma rucio ndarikia challenge ino. Namba yakwa ni 0795 203 103. Social media nditaga Reverend Joshua Official. Nginya hindi wengi, bye bye.